arũgamĩrĩri a mũthubari wa Nanyuki manyitanĩire na maabitha a borithi taũni-inĩ ĩno nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gũthomithia ene kibikibi mogwati marĩa maumanaga na inegene rĩa nduthi oro hamwe na matawa marĩa marĩ na ũtheri mũingĩ. Inegene nĩ part of the pollution ĩrĩa ĩkoretwo mataũni-inĩ maitũ na tũgũthiĩ tũkĩmĩminaga ona twarĩkie nginya na boda boda nĩ tũkũingĩra nginya matũũra-inĩ tuingie harĩ pubs andũ ameka advertisement nja inegene rĩa kawaida tũgĩrĩ kũrĩpunguza tondũ o mũndũ wothe nĩ agĩrĩirwo gũkorwo in a clean environment. Mũrũgamĩrĩri wa mũthubari ũyũ Anthony Rũkwaro augĩte mamũkĩrĩte mateta ma inegene kuma kũrĩ arũgamĩrĩri a mathukuru na mathibitarĩ marĩa marĩ taũni-inĩ. Nanyuki town kwĩna cukuru ta 15, Nanyuki town kwĩna mathibitarĩ ta 8, Nanyuki town kwĩna mawabici kwĩna biashara. Andũ acio othe nĩ makoretwo magĩcomplain mũno magatwandĩkĩra marũa twathi public participation magatwĩra tũnyihie sauti ĩrĩa ĩrauma harĩ indo icio thĩinĩ wa town tondũ town ndĩraikarĩka. Ene nduthi arĩa mathomithĩtio nĩ metĩkĩrĩte gũthingata watho ũyũ meharĩirie rĩu kũruta mĩtũrirũ ĩrĩa ĩkoretwo na inegene rĩingĩ gwata matawa maya. It is very unfortunate and we also apologize to the residents kwa hiyo sauti imekuwa ikitolewa na bonda zenye watu wamechokora, lakini from now tutafanya kazi pamoja na enforcement na stakeholders wote to make sure hiyo sauti haitasumbua watu tena. Pia ime contribute katika hali ya watu kuwa na accident mingi, kwa sababu wakati hiyo boda imepiga hizo backfire zake, mtu anajikoa anaanguka kwa mtalo wa maji, mwingine na kanyango ni gari. Tumekuwa na so many accidents ambazo zimeletwa ni hali ya watu kutumia exhaust ambayo iko amplified sana. Munini wa borithi rũhonge-inĩ rwa ũkui wa Nanyuki Phoebe Mtire augĩte magũthingatithia watho ũyũ kĩhinyio gũtigĩrĩra mũingĩ, arwaru, arutwo na hũthĩri othe a barabara nĩ magitĩrwo. Pata mtu ameka sana mtu wa bodaboda unapata ameka ile light hi-fi. So the moment anakukaribia unaona mtu anafanya nini, anakumulika na that light. So unaweza poteza your visibility, hapo ndio unasikia accident ime happen. We are going to be fair but firm, kwa sababu hii sheria sisi tunaenda kutunga already imekaliwa na sisi tumekuwa involved kwa make sure itekelezeke. Handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ.